Na rĩgeria rĩa ũrĩa warĩ ngavana wa Kiambu Ferdinand Waititu rĩa kuuma kĩoho kĩa mĩaka 12 kĩrĩa atuĩrĩirwo mweri wa ĩrĩ nĩguo aume na mbũndi kũgũtha ihiga thutha wa igoti kũruta watho eterere nginya mweri wena mweri 23 mwaka ũyũ nĩguo igoti rĩkorwo rĩgĩciria kana nĩrĩkũmũrekereria na mbũndi. Nake minista wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi gũbutwo wĩra na Geoffrey Ruku kũingĩra handũ hake. Kũringana na mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto arutĩte Muturi ta minista wa ũtungata wa mũingĩ nĩ ũndũ nĩaikaririe mbia iria iheanagwo kũrĩ ndini ya Aithĩramu cia ũteithĩrĩria wa marĩhi ma mathomo, ũgima wa mwĩrĩ hamwe na mawĩra ma mũingĩ. So I was not aware at all that such a nomination can happen today, and I can be nominated by His Excellency the President as the Cabinet Secretary in his cabinet. Mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto gũcenjania maminista kuma kũrĩa aramekĩrĩte nginya kũngĩ. Amwe a maminista arĩa macenjirio nĩ Aden Duale ũrĩa ũrarũgama ta minista wa ũgima wa mwĩrĩ nake ndagĩtarĩ Deborah Barasa ta minista wa rĩera na mĩtitũ. Ngĩribotera tabarĩra ya Mũrurumo, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Ngũgĩ.